Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na thegio Denis Mutara Ūrīa urathie na mbere na kwamukira urigiti wake riu ari thiku ya gatatu ni kugite na gikeno thutha wa ugaruruku wa maundu maria makoretwo makiariririo muno guku nenda-ini andu makiruta riboti ciao kuma ngongo na ngongo ciegie kiria githinagia Denis Mutara gikundi kimwe kia Kenya gikimukuruhania na ngomi na ricio cia magongona ma ngomi makiuga kiria kiriaga Mutara ni maundu ma unduire Ndeto iria ikoretwo igitumura ndereti mwaki guku nenda-ini na riu Ndeto cia gikeno ni ati Denis Mutara niarikitie rita ria mbere thibitari iguru rigie mihuhu ino ya ndeto ici iratambio guku nenda-ini. Mutara finally akiaria na Kuumbūra ndeto cia magegania thutha wa gucererwo ni Bishop JJ Gitahi muthenya wa ira haria marakorirwo makiaraniria maundu maria maumburitwo ni Karangu Wamuraya through kuhitukira mutambo wake wa Facebook, akiuga the best feeling ever when you hear the person that many have been accusing that he don't love Christ, declaring him as his personal savior. Asanti sana Dr. Bishop JJ Gitahi, you are a wonderful father to many. Denis Mutara, you are blessed. Karangu akiumbura ndeto njeru, ndeto cia gikeno ciegi Denis Mutara thutha wake kuumbura Jesu Kristo ta muhonokia wa ngoro yake. Mutara akiaria rita ria mbere thutha wake gukorwo akiigirirwo na ndeto ikahithuria ati ni kwari na igongona akuruhanitio na igongona ria gutahikithio Jesu Kristo, oguo akorwo agikana ukristiano wake. Na riu ni ndeto njega, ndeto cia magegania Denis kuumbura Jesu ta muhonokia wa ngoro yake, his personal savior, kuhitukira mahoya ma Bishop JJ Gitahi uria maramucereire kuu thibitari me hamwe na gavana wa kaunti ya Nyeri Mūrimū Mutahi Kahiga kunyitanira na ariu a nyina Muini Denis Mutara aria marekinyitie ku witness muthenya uyu wa mwanya. Denis akiaria rita ria mbere thutha wa ndeto cia kumakania kurithibuka nenda-ini na gikiro kinene. Tugithie na mbere kumuhoera kuhona kwa naihenya. Kikuyu Daily News, subscribe.